Maria tukuhariirie inoro miaraho. Uthuthuria wa Tifa kuonania Ruto ni agakorwo na muhinga githurano-ini giukite thutha wa gikuo kia Raila Odinga. Commissioner wa irathiro ria bururi kuga matura ni magaciritheirio giteri. Na commissioner wa Gicua-ini kurutira mukana aria maroragana Tana River na Mishiga. Shokere gatha cia mwanya muthenya uyu wa miaraho ni thiko imwe tu ya tigana nigetha tukorwo tugikungwira muthenya wa Christmas tariki 25 nona kwa noro guku kwa Inoro TV turathi na mbere na gwithagathaga nigetha tukumenyithie maria marathi na mbere na kwiyumira icigo-ini itiganite guku thiini wa bururi wa Kenya na nginya kungi thiini wa thi njitago Muriuki wa Mucoki ni ndi mwaro muthenya wa umuthi tukumenyithie maria mahanikite. Tukiajiriria shira ni uhandetwo igoti-ini ria Milimani wa kurugamia commission ya ithurano na mihaka IEBC guterefa ithurano oro ciothe nini kana nene nginya igiririke na njira ya guthurima weru mihaka ya icigo itiganite oro hamwe na woditoria gatiba yathanite. Philip Kipkemei mari hamwe na wakiri wake mena murugomo ati commissioni kana commission ino ni hingire ritho wiro uyu thengia wayo gukorwo yo biro weru mweri wa mugwanja mwaka uyu turi kuria mihaka ifatie gukorwo ithurimetwo weru mieri 12 mbere ya githurano. Constitutional and Human Rights Division, and we have sued Independent Electoral and Boundaries Commission. In essence, what we're only saying is, under Article 89 of the Constitution, the IEBC had a mandate to do the boundaries, to do the electoral units delimitation in the interval between 8 years to 12 years. And the last delimitation was done in the year 2012, that is on 6th March 2012. But since then, taking into consideration the arithmetic calculation, it will mean IEBC had a mandate to do the electoral units delimitation between 6th March 2020 and 6th March 2024. But because the IEBC was not constituted, it was not possible for the said exercise to be undertaken. However, the Supreme Court of the Republic of Kenya, in its reference, did not consider or address the issues that were raised then. That is, on whether there's a constitutional crisis, on whether if the IEBC did not do the delimitation between 8 to 12 years, what will happen? So in such a scenario, we all know that on 10th of July... Kugena kwa mbunge wa tene wa gicigo kia Lugari na Likuyani gukune thiini wa kaunti ya Kakamega Enoch Kibunguchi ni akuite akiamukira urigitani thibitari-ini mwena wa Eldoret kuria arakoretwo kirigitwo thutha wa ndwari ya ihinda. Kibunguchi akuite ari na ukuru wa miaka 72 na atugatite ta mbunge wa Lugari gatagati ka mwaka wa 2003 na 2007 kuria ayukirie wiro ucio thutha wa mutigaire Cyrus Jirongo uria wakuire tariki 13 mweri mutino-ini wa barabara mwena wa Naivasha. Atoria Kate Muthoni aratararia family na arata ni marathi na mbere na gukorwo magikinya thibitari-ini uria arakwiriire niguo gukorwo magicaka ya gikuo giake. Diara ria kiehanire gumire gicigo kia ubunge kia Lungali kaunti-ini ya Kakamega thutha wa mubunge ungi wa tene wa gicigo kiu Enoch Kibunguchi ukutuko wa gukio muthia kiamukira urigiti thibitari-ini umwe thutha wa ndwari ya ihinda. Kibunguchi ni aregwantigire ngumo kiaro-ini kia uteti amu anatungata ta mubunge wa gicigo kia Lungali kuma mwaka wa 2003 nginyagia 2007 kuria ayukirie giturwa kiu thutha wa mutigaire Cyrus Jirongo thutha uria acokire guthurwo na gutungata ta muigire ta mubunge wa Likuyani kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2022.
Kibunguti uria ukwite na ukuru wa miaka 74 arakoretwo anyitwo geni kiama-ini kia DAPK mweri muhituku thutha wake guthamira mwena wa mung'ethaniro kuma kuri thirikari-ini kuria aratanyite gutheremia itemi riake uteti-ini wa bururi. Family na arata ni mathiete na mbere gucakaya Kibunguti kuria family yake riu irenda uthuthuria wa gikuũ giake utafanio na ihenya makiuga marekwira gikuũ giake gitinaumana na irio njuru toria gukoretwo gukierikana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Egio Kate ni riboti kugena ku mitatara ya ugiteri ni gathikitwo gutigirira kwina ugiteri barabara-ini nene mihango ria ikoretwo gitafanio kwa ihinda ria kiumia kimwe riu. Maafitha a borithi makinyagio mĩena ĩtiganĩte ya gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Komishona wa gĩtarũ gĩkĩ Paul Rotich akĩrĩra mũingĩ mambura matarĩ na wagagu oro wothe. Rotich augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩoetwo na muoroto wa kũgitĩra mũingĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ makĩria mĩena ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagio nĩ ekinaĩ. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na maafitha a borithi kugacĩrithia mĩhang'o ĩno na njĩra ya kũmamenyithia ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ wagagu kana ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati oro wothe kwĩyumĩria. Sehemu ya urban areas tumefanya deployments ya kutosha ambayo nilikuwa nimeangazia hapo awali kwamba tuko na operation orders na tutakuwa na polisi ya kutosha wa zile sehemu za mji urban areas. Tutakuwa na visibility ya kutosha ya polisi kwa sababu tunaamini kwamba ni mzuri kuzuia it's better to prevent crime kabla haijatendeka. So tumefanya deployment ya kutosha kwa highways. Tumeweka askari ya kutosha pia kuhakikisha kwamba tunakuwa kwanza na usalama barabarani, na usalama inakuja mara mbili. Usalama ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wasafiri ambao wanatumia barabara wawe na usafiri ambao haitasababisha ajali yoyote. Ya pili ni usalama ya kuhakikisha kwamba tusiwe na watu ambao wanaweza fahamia wale wanatumia barabara yetu. Vile tunaongea na nyinyi sasa, Regional Traffic Officer is manning Mombasa Road. We have a long stretch of Mombasa Road, so we have deployed her there. So kuhakikisha kwamba kuna usafiri ambaye hatatatizwa na jambo lolote. The major roads ambayo kutoka Sagana kwenda upande wa juu na Nairobi pia kuja upande wa Meru, kuna deployment ya traffic officers. Hakuhe nuthu ya Kenya maruga President William Ruto ni akorwo na ihinda iritu kuhuranira giturwa gia president itena riake ria keri hindi ya githurano kinene twerekeire. Haingi makiuga ithabu riake ria thogothanire makiria kurumirira gikuũ kia Raila Odinga uria wari gitugi gia thirikari yake. Uhoro ni kuringana na riboti ya ruhonge rwa Tifa iria yonanitie ati nuthu ya muingi urauga ODM ni gucoka mwena wa mung'ethaniro rina kio gicunjĩ kia 38 harĩ igana kiretikia ati ciama cia mung'ethaniro ni ikarugamia mundu umwe ang'ethanire na President Ruto. Wambui wa Macharia ni aratarĩria. Gikuũ kia Raila Odinga kionekanire tari undu guthingithio teti wa 2027 na makiria kuri President William Ruto thutha wa gukorwo maiguithanirie kurutithania wira kwitukira thirikari njarie. Kuringana na riboti ya Tifa ĩgiĩ mawoni ma Akenya, gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kia Akenya marona ta gĩkuũ gĩkĩ gĩkaritũhia thabarĩ ya Ruto gũcagũrwo rĩngĩ, gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makiuga hatigakorwo na ngũrani.
Riboti neno kiama kia ODM gitongoretie na gicunji kia 20% gigicokwo ni UDA na gicunji gia 16% Jubilee na gicunji gia 11% na kio kiama kia DCP gikirugamira namba 5 na gicunji gia 6%. Gicunji kia 50% kia a Kenya marenda kiama kia ODM gicoke mung'ethaniro na kunina ngwataniro iria iriho na thirikari undu uria marauga ni uguteithiriria gukorwo na waragania thirikari-ini. No gicunji kia 30% marenda ODM ithie na mbere na gukorwo thirikari-ini amu ni undu urarehe urumwe wa bururi undu uria uhimbiirio na gicunji kia 61% rugongo rwa bururi magicokwo ni ruguru rwa bururi na gicunji kia 62%. No mwena wa gicua-ini na Mount Kenya nicio icigo iria itari ciraiyukia ngwataniro eno na njira nene. No na kuri oguo aria marenda ODM icoke mung'ethaniro matire na uma wa no batie kuheo kibara gutongoria kiama kiu na makiria hoka ni ithurano twerekeire cia mwaka wa 2027. Na rĩrĩ kambeini ciambĩrĩirie bũrũri-inĩ arĩa manathie mĩcemanio ya ateti marauga nĩ maikagio kanyamu. Gĩcunjĩ kĩa 67 makĩamũkĩra mbeca tu na iria nĩ gatagatĩ wa ciringi 100 na kĩo gĩcunjĩ gĩa 18% makĩamũkĩra mbeca na irio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egiwambo ina riboti yo kugina kumitatara ya ugitiri ni gathikitwo ritanjira ya gutigirira kwina uigiririki barabara-ini nene mihango iri ikoretwo gitafunio kwa ihinda ria kiumia kimwe riu na kunyagia maabitha a borithi mĩena ĩtiganĩte ya gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri hĩndĩ-inĩ ya mambura ma thigũkũ. Komishoni wa gĩtarũ gĩkĩ Paul Rotich akĩrĩra mũingĩ mambura matarĩ na wagagu oro wothe augĩte ikinya rĩrĩ rĩoetwo na muoroto wa gũtigĩrĩra kana kũgitĩra mũingĩ makĩria hĩndĩ-inĩ ya mambura ma thigũkũ makĩria mĩena ĩrĩa ĩkoretwo ikiagagio ni ekinaĩ. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitana na maabitha a borithi kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno na njĩra ya kũmenyithia mũingĩ ndũmĩrĩri kana wagagu ũrĩa ũreyumĩria. Naona pia mzee wa amani Mheshimiwa Ahmed Mursal ameingia mzee wetu. Wale wanatusikiza kule town. Kabla hatujafika kwa mambo ya silaha, lazima tuwe na watu ambao wanachochea wengine. Lazima tuwe na kikundi kutoka kwa kila jamii, baina hizi jamii mbili ambao wanachochea. Na ningependa kuambia wanasiasa waache ku incite one community against another. If they are desperate for votes, na mambo watafute mahali ingine, not Tana River. Not inciting one community against another. So far, 4 have been arrested, 2 politicians and 2 opinion leaders. We will also go for a large-scale arrest for the financiers, the organizers, the mobilizers, and the criminals themselves by wako na silaha juu. Wanangojea kurudiana. Hawa wenzetu Dagodia walienda kuchukua askari na kuwaweka vijana ambaye hawajahusika kwa hiyo jambo, ndio waliweka ndani. Area yetu ya Bangali au tuseme Burako Station, ukweli ya mambo, silaha imejaa. Kila siku mchana na usiku tunasikia silaha na sauti ya risasi. Ndio kila wakati roho yetu anatetemeka. Watoto wameshinda kusoma, kina mama wameshinda kukata kuni na kutafuta maji. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Kenya, serikali utukufu, warudishe amani. Waogote hii silaha. Mahali hiko silaha haramu hakuna amani. Hii shida kila wakati inatokea. Lakini ile sahihi ambayo inaendelea si kama zamani. Anabadilika tofauti. Leo jamii fulani inaoa, kesho jamii fulani inaoa, kesho kuja jamii fulani inaoa, mpaka mambo ameharibika, mpaka serikali atoka kutoka Mombasa. Lakini kitu mimi nasema, serikali mimi nasema hawezi leta amani. Watu wanaleta amani ni nani?
Twakuria utorekerene gutukana hanini kwa riboti icio, riboti ire yakora ya gukinyira egie mukano ule heanetwo ni thirikari wa Matharaita uko macoketio hindini ria thikũ 60 thutha wa thogo kumira kuria mwena gicigo-ini kia Bura kuria ni mwena wa Tana River kuria mwena wa gicua-ini kuria andu 10 makuite gukinya riu kugena kuo family imwe mwena wa Mavuno Mpeketoni thiini wa kaunti ya Lamu ni iratha kihoto kia muiritu wa oikaine ta Mary Njoki o kurwa miaka 30 uria uroragirwo na njira ya kurathwo na mugwe uria kwirwo urari na thumu ukirikana mumuragi ni muthuri wake. Muthenya wa Jumamothi mathanyi ma hwaini Njoki akiruga nirio Samuel Kazungu uria kurerikana ni muthuri wake aria kinyirie na kuratha Njoki mugwe guoko-ini na nda-ini yake. Ngero eno iraumanie na njikaikanio cia kimucii gukirikana matirari na uiguano kuona Njoki ona ni aracokete kwao thutha wa guikarania na muthuri wake kwa ihinda ria miaka 11. Mwiri wa Mary Njoki riu uigitwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Mpeketoni rĩrĩ uthuthuria urathi na mbere na mwikwirwo gwethanwo nake. Hiyo misare ilikuwa na sumu, kwa sababu hata nilimirokota nikaenda naye mpaka hospitali. Hata daktari saidi waliona wakaniambia na usiguse na mkono hii, kama uko na kinondo hata wewe utaaga, kwa vile ilikuwa na sumu. Nikasikia duru, msichana wangu ndio alikuwa anapiga duru, na vile nilikuwa nangojea yoyote itaweza tokea, niliamuka na nikapiga duru na nikauliza saida. Niliamuka nikakimbia kwa nyumba, nikaona Kasungu nikamuita, nikamuuliza, Kasungu, umekuja kuua? Akaniambia nimemaliza kazi yangu. Hii mtoto yake ilikuwa hapa, na mara tumesikia tu jirani analia duru na tumeushtuka, tumekimbia. Tukifika hapa tumekuta tu maiti tu iko hapa. Huyu mtu ambao amefanya kitendo hatukumuona, na nimesikia ilikuwa bana yake vile tumesikia. Sasa wallahi sisi jirani tumesikia mbaya sana, mwanamke ambaye iko na mtoto mdogo ananyonyesha kuuawa. Kugena kuo igoti nene niriehereirie madagitari ana athibitari wa Kenyatta mahitie magukuruhanio na gikuo kia murwaru kuri mwaka wa 2015 thutha wa mwena wa thitango kwaga kuheana oira muigano kuringana na jaji Kaveta Diana Richo uria kana shiro ria uratwaritwo mbere yake kana no ukoretwo agithikiriria shiro cio augete Priscilla Wairimu Njeru, Godfrey Muriithi Gacora na nginya Rosemary Nkonge na Mary Muthoni Kamau ti muiganu ukorwo shiro cio ugithii na mbere. Shira-ini ucio madagitari acio makuruhanitio na gikuo gia Cosmas Mutunga Kenyatta uria akwiririe wodi na imwe gatagati ga tariki 28 na 29 kuri mwaka wa 2015. Tuikirie gukinya hau tukinyete tugucokerie ngatho ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ wona twacokereria ndugathenge mitambo-ini ni turacokereria na riboti makiria. Police na gita Prospero anyo iforizida Moja tia kujonora huko TV na huko Tinoro FM Bigina we nitagwo Joy wa Macharia nitagwo Jomo wa Nyathira na kuma tabarĩra-inĩ ya kũihũria Inoro FM toka kwendithĩria eroreri othe a Inoro TV. Merry Christmas twakana ng'orwa Inoro.
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno gya gutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Matigaga maundu mao mothe orohwaine wa muthenya wa Jumatatu magacemania kugia na ngwataniro magithathaia watheru na nyimbo hamwe na kuhoya. Gikundi gĩa Cadets kĩa Mbu gĩtuĩkĩte rĩũrĩro kũrĩ magana ma arume arĩa monete mwĩgitio wa kũhoreria meciria na makagĩa hinya wa kũng'ethanĩra na makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ĩkoragwo ĩ opportunity ya andũ kwanja build relationship tondũ no igwa andũ aya maraima kũndũ tofauti. Nĩ ũretikĩrĩka o ũguo ũrĩ tondũ ngwatanĩro ĩno kĩndũ kĩa mbere kiugo kĩmwe maugaga nĩ atĩ ndũbataire nĩ gũkorwo atĩ wĩ mũhonoku nĩguo ũke ngwatanĩro. Nĩ hotete kũngatha arũme magoka makarĩrĩria maũndũ marĩa mamafectaga na gũteithania hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna. Nyitanĩra na Wangũi wa Mwangi tarĩki 26 Dithemba ĩno mohoro-inĩ ma Inooro hwainĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya mwĩhoko. Wait. Towns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tukihũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mũndũ wothe nĩ digital now atagathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant and a caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Mbu Peters Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Izaga Muranga County Gataga constituency. Idwe Brickways properties to an Brotisha 50 by 100. Nathogora wa 350,000 only. Brotisha shekodo gokurumuno ogi kora na wake hau. Site visits ne omuthenya kuma wa Vision to Thika Arcade third floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways Honest Real Estate. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical nĩ kũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a mboga na indo itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umĩrio. Nĩ ngũmũria gĩtĩo kĩnene mũno twĩte kĩo witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Rĩu nĩ hĩndĩ ya thigũkũ reke baba nĩ tũtuũke tondũ mwĩrĩ wenda kũhurũka mwĩrĩ ũngĩaga wĩra waku na rĩtuĩka ũguo ũngĩaga kũhurũkia ũgũcoka ũrenda kũhurũka
ukahuruka ukacera na by the way gari ni kindu kiega muno ona hĩndĩ ya Christmas ni mune thia kucera na hauruini haria mathiaga ugagikena. Tahura mbica winyiteire broti gicũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩrana kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũhomo wa kĩama kĩa ODM no thiĩte na mbere na kuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ amemba amwe na kũhũthĩrwo kũringia President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Matongoretio nĩ gavana wa Siaya James Orengo. Amemba aya maugĩte atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩiyũmaiyũ nĩ iturwa ithano iria mahetwo ndundu-inĩ ya maminista. Wairũ wa Nyambura nĩ anatarĩria na njĩra ndikĩra. Ang'ethanĩri a thirikari ya ũrũmwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ mambatĩrĩtie marũrũ ma ũng'ethanĩri wao makiuga atĩ kĩama kĩao gĩtikũhũthĩrwo nĩ broka cioteti kwĩrĩra President William Ruto atĩ nĩ akanyitwo mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩ kĩama gĩkĩ na itugĩ ciakĩo cioteti. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Makiaria marĩ mwena wa Hamisi kaunti-inĩ ya Vihiga mbĩtĩka-inĩ cia kwaya cia kanitha, atongoria aya manyitĩrĩire atĩ kuma rĩrĩa president atumire ũrata na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩwe warĩ na bata na gũtingĩtuĩka atĩ kahinda-inĩ gaka kĩama kĩnene ũũ no kĩhũndũke na kĩambĩrĩrie kũmũinamĩrĩra. Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani nafa mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. Decision yote ya chama cha ODM haitafanywa na mtu mmoja, haitafanywa na watu wawili, haitafanywa na watu watatu. All the organs of the party must be consulted. Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi muko na akili mnasonga haraka. Sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe mambo ya 2027 hatujaamua. Ũiguano wa ODM na thirikari ya President William Ruto wathimirirwo nĩ ngirimiti ya maũndũ 10 marĩa mwahũyũ wa ODM ũnyitĩrĩire atĩ no nginya mahingio angĩkorwo president nĩ arenda gũgakorwo na mĩario ya kũnyitwo mbaru mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. You cannot talk about broad base and you don't talk about the 10 points agenda. Na sisi tumeambiwa kwamba tuhakikishe hiyo mkataba imefanyika. Without hiyo mkataba there is no deal. Ikiwa tunakaa chini kama vyama, chama kikubwa si UDA, chama kikubwa ni ODM. Sasa angekuja yeye ya kwamba naomba. Na sasa watu wa ODM ndio wanaanza kuomba. Hiyo ni upumbavu kubwa sana, sijaona. Wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize who told you? Who told you? Who told you? Mwahũrĩa ũratongorio nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩguo koretwo gĩtindĩkĩrĩria ndama cia kwenda ODM ĩhande thutha wa President William Ruto tene ũyũ na makoretwo magĩtirĩrĩra mũrũgamo wao makiuga atĩ haha nĩho mũtigaire Raila Odinga amatigire. Ngĩribotera
Inoro TV, Jitagwo Waweru Wanyabura. Megio Waweru ni ribotio na watongoria kuma gicigo-ini kia Ikamba-ini na makiria aria manyitaga mbaru mutongoria wa kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nimokarire President William Ruto ni undu wa gutambia miario ya kunyururia Kalonzo. Matongoretio ni Senator wa Makueni Daniel Maanzo na mubunge wa Mboni Erastus Kivasu ida igongona ria kuhurukia uria wari kajura wa wodi ya Kisau Oscar Kalia maugite miario ya Ruto yumanite na guoya wake wa kumenya ati ni akahotwo ni Kalonzo hede ya githurano kinene twerekeire. Atongoria ni mauritie President Ruto akorwo akiaria miario ina uigiririki na he Kalonzo gitio. Nilikuwa nimesahau kidogo. Tunajua vile tunaendelea, Kalonzo apatiwe heshima yake. Na sababu tunajua Mheshimiwa Ruto anaongopa Kalonzo anakuja. Aache mambo ya Kalonzo, afanye mambo ya serikali, atugoje 2027. Hapo atatoka aende nyumbani. William Ruto ya kwamba Kalonzo Musyoka sio mjinga vile anafikiri. Na niseme na tangazo hapa ya kwamba of late William Ruto kama rais wa Kenya ameonyesha eccentric behavior kwa mambo kadha wa kadha. Maongelezi kama haya ya kutusi viongozi baada ya kufanyia Wakenya kazi imeleta Riri atigara thi ya miaka iri githurano kinene kia mwaka wa 2017 gikorwo gigitafanio andu ethi kaunti-ini ya Murang'a ni majetie kwanirira mito yao ya kuhuranira ituro itiganite githurano-ini kiu. Oho ni mahinyiriirie arunao guothe bururi-ini gukorwo makiandikithia taiki ya kura na gutigirira ni meyumiria kwa uingi hindi ya githurano niguo maikie kura. Joseph Wachira yaratariria. Makiaria tauni-ini ya Keno andu ayethi kuma ituri ngurani cia Murang'a magitongorio ni muikadirigite wao Mavich Njoroge marauga ni ihinda ria andu ethi kwibarabaria na kwiyumiria kuhuranira iturwa ngurani handu ha hindi ciothe kuhuthikaga ni ateti hindi iyo ya ithurano. Na nikio ndeyumiria muthenya wa umuthi niyukitio ni arutwo aria ngoretwo ngitongoria na a Murang'a County ngorwo ngimatongoria kuhuranira giturwa kia governor wa kaunti no nene ya Murang'a. Na kuona aingi ao no hindi mararikirie mathukuru makiuga iyo ni imwe ya njira iria ingimahotithia ona kuona mieke makiria ya mawira. Airetu twetekera kurugama ite Gen Z twekura twina mwe witu tugokera tene niguo tuhakikisha ni tuona ite icio. Kuri aciari itu tumwire kwa ihinda inene mukoretwo mugituthurira atongoria no rita riri turamwihoya mututhomithagie nigetha tugethe mawira mau ni magite ithuĩ turenda mutuhengere iturwa ici. Oho magithingata andu ethi gutigirira to kura moya indi ni makaumira igana kwa igana gugathurana. Tuko na kura na tutakula, tuko na kura na tutakula, tuko na kura na tutakula, na wenye hawajachukua bado tutachukua, kwa sababu ayuthi ingi makoretwo makiakuoya kura ni gukorwo tutikoretwo na aitu thiini wa uhuraniri wa iturwa ici. Ni ithuĩ majority iria nene na rita riri come 2027 tugakorwo tukioccupy more than 40% of the seats iria cie thiini wa MCA positions, MP positions. Wana youth kaingĩ na kaingĩ ni mahuthikaga na njira stari njega either ku mobilize ku makaheo mbeca marume atongoria aria angi mablog meke mandu matafati ona ndi mo youth ucio no ni njugite cigana ni cigana. Girifotera Inoro TV kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a jitago Joseph Wachira. Nigi Wachira ni ribotio kugena kwa ikundi cia gutetera ihoto cia umundu hamwe na aikari a gicigo kia Watamu guku ni mwana wa Kilifi ni maikiti ihoya ria kurugamia utemi wa miti uria ukoretwo githii na mbere ni undu wa waki wa nyumba cia raithi mugunda-ini wa kuhuruka na gwikenia wa Watamu. Anyitite meshe maugite matirahora mubango wa thirikari wa gwaka nyumba na makoria thirikari gucagura handu hangi kana nyumba icio igithii na mbere na gwakwo. Ihoya-ini riao maugite uyu ni mugunda wa muingi na handu ha family gukorwo ikihuruka na kuona mawoni mao matikoretwo magikuruhanio riu maroria thirikari yethe handu hangi ha kwambika mubango ucio. Solidarity with the people of Watamu in crying and demanding that Watamu Park be saved. Let it be clear that we are not opposed
to the affordable housing project in Watamu. What we are opposed to is the destruction of Watamu Park unnecessarily. There are very many other parcels of land in the vicinity that can be used for this project. Why are they insisting on destroying Watamu Park for this project? Tuko nyuma ya jamii ya Watamu katika kusitisha mradi wa nyumba za bei nafuu ambao tunaona unafanywa kwa njia isiyo sawa. Tuko hapa Watamu kuja kotini kufile hii kesi, kuhakikisha kuwa jamii imepata haki na kusimamisha huu mradi wa nyumba wa serikali. Tumetumia resources zetu wenyewe, kamera zetu wenyewe kugather ushahidi. Sisi tuko pale kama the locals of Watamu, hatujakuwa bribed, hatujakuwa attached, hatujapewa hongo wala hela yoyote kusimamisha mradi. Sisi tunakataa kukatwa kwa miti. Juzi Trufena ameshinda, amehag mti masaa 72 hours kutetea misitu. Leo hii miti inakatwa. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ iranĩire gũthiĩ na mbere na kũgitĩra na kũrũĩrĩra ihoto cia ciana makĩria iria itarĩ na aciari na iria irĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Agĩtongoria maabitha a thirikari gũcerera ciana mĩciĩ-inĩ ya Kirinyaga, Minister wa kĩgĩna wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga Jacqueline Njogu no henete ũhoro ũyũ kũrĩa marĩanĩire kwaranĩria na gũkenanĩra na ciana ici nĩguo kũmahe gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Boni Wathuku. Maabitha thirikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa ciana wa Kirinyaga na nĩguo gũkũngũĩra na ciana ici mambura-inĩ ma thigũkũ. Na agĩtongoria maabitha ya Minister wa kĩgĩna Jacqueline Njogu augĩte atĩ matũmĩtwo mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ gavana wa igũrũ na nĩguo gũtuga ciana ici na kũmonia wendo mahinda-inĩ ma mathigũkũ. Njogu augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga ĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia ciana nĩ ciathingatwo, akiuga atĩ mũciĩ ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa makoretwo magĩthondeka nyũmba oro hamwe na kũrĩhaga bithi ya ciana ici. Nĩ twambĩrĩrie na kũrenovate nyũmba iria mekaraga, tukirenovate nyumba riu twina capacity ya ciana 60 ku muci uyu, tukimagurira itanda njeru, tukimathondekera kundu kwega gwa gwikara na tukimathondekera kitchen nigetha rira maratungatwa magekaraga kundu kwega na kundu kutheru. Na to uguo ni twacokire tukiriga muci uyu tondu mbere otiari na boundary, andu ni mokaga kuma miena na miena, riu ni twasecure nduguti mundu wa jangi uka kwingira guku. Muthio ciana ici ikigĩa na mweke wa kũrĩanĩra na kwaranĩria na gũkenanĩra na maabitha ya nene ya thirikari na kũrĩa matugĩtwo na iheo na nguo cia thigũkũ. Tukithii na mbere na kugwatanĩra na ciana ici citu ni turorio na andu aria me kũu thĩinĩ wa mĩciĩ yao mathie na mbere na kumenyerera ciana ciao, mathie na mbere na kumabe support na nigetha tutungate ciana tondu ciana nikio gicicio gia rucio, nigetha tugakura bururi wendete ciana na bururi uramenyerera ciana na tukamoria andu aria mangikorwo makimenya mwana atena atarabota kumenyerera wega no anyitanire na ithu nigetha tukabota gukorwo tukimakinyira mekuma. Rugamiriri wa mucio agĩtũgeria ũtugi ũrĩa makoretwo makiamũkĩra kuma kũrĩ thirikari-inĩ ya kaunti, akiuga atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmahũra njeki na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gioboni nĩ riboti ĩyo. Makĩria ma atumia 15,000 kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ matugĩtwo na thigũkũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia aya rĩrĩa rĩratabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Karatina. Mũmbunge ũcio augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na atumia kuma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Kĩharo-inĩ gĩa Karatina Mathira kaunti ya Nyeri nĩ ko mũmbunge Eric Wamũmbi akũgomithanĩtie makĩria ya atumia 15,000. Wish you Christmas and a happy new year. Mũmbunge ũyũ akiuga akinyũkĩtie ikinya rĩa kũgayana thigũkũ na atumia kuma mwena wa Mathira arĩ njĩra ĩmwe ya gũkenanĩra nao. Ndĩraugire ndĩmwĩtĩre thigũkũ tũgayane kĩrĩa ndĩnakĩo, tũrĩanĩre tukene msimu uyu wa Christmas, tucokerie Ngai ngatho ni gutwiga mwaka uyu wothe. Ndirahetirie ne kumwitira thigũkũ ithe ndire mwana wanyu, ndiramwitira thigũkũ muke turianire ni mwake na aciari. I wish you a Merry Christmas and a prosperous and blessed
2026. Reto na regekio kure muingi guku bururi-ini gwitikira kugayana thiguku na andu aria ahinyiriruku muturire-ini. Uyu ni seneta wa Matinga na mubunge Betty Maina. Ibeti wa thiguku ni wa mubunge mutariria hena ya chagachi na haratu maguta ireda mwera ciana itikaria na nikio turaugire turekira kira tugacoka andu ariku tone nyine no twekire Mheshimiwa ni njui ndu na tuhe thiguku tondu tutire wa tuhe thiguku tondu ni utwendete ta atumia guku mathe na ithuĩ nikio tuoka na gĩtĩo kwamũkĩra thigũkũ ya atumia nĩ tweka wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũrĩanĩre na arĩa matarehota tũcĩe na arĩa angĩ tũrĩanĩre na nĩkĩo ndĩramwĩtire tũcĩe kĩrĩa ndĩ nakĩo tũrĩanĩre thigũkũ tũrĩ ithuothe tondũ nĩ twendanĩte kana tigwa aciari. Atumia arĩa mateithĩkĩte na thigũkũ ĩno makiuga matirarĩ na kĩndũ gĩa kũruga mũthĩ wa Christmas. Ngerete mũno na thirikari ĩyo ikari ora ũguo ikaire kama mbire ngeya mũrathime na mbonge nyingĩ icoke maita ngiri na ngiri maoka ngaruga ukainũka hũnĩte biũ na nĩ ndakena mũno tondu wa kwa thigũkũ ndina mwanake wakwa mũrwaru ona ngũia thibitarĩ gwĩta ndagĩtarĩ rĩa ndaigua nĩ kũraja no ndatiga na wangaire ũrĩa wanyonia kĩndũ no ũkamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumakarati na kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Egio Theuri nĩ riboti yo atumia acio nĩ akenu nĩ thigũkũ ĩyo. Tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithia mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. Gĩkonyore Baka na wera makete kugaga te matiri no kari gwatiriri muraiko muiro wahana jairi handũ-inĩ ha Royal Media Services turamwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakare thigũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia agũkũ ndangĩũka akare ndangĩthi matu-inĩ matigũkũ ti matu-inĩ ũguo ti matu-inĩ Rayuano. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Njĩtagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ.
na tondu andu aitu muriganio witha niguria andu aitu othe uria murathime aririkane uria utari kahinda-ini gaka tura celebrate thiguku na guciarwo kwa Kristo ona wendo wake tutheremie naguo mwaka mweru Ngai witu amwaramirie mihaka urimi-ini na biashara-ini cianyu ithereme acio ciana citu ciacoka cukuru Ngai aciegitire na aciemenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwegera dio eigekete atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *496#. Matigaga maundu mao mothe orohwaine wa muthenya wa Jumatatu magacemania kugia na ngwataniro magithathaia watheru na nyimbo hamwe na kuhoya. Gikundi gia Cadets kia Bu gituikite riuriro kuri magana ma arume aria monete mwegitio wa kuhoreria meshiria na makagia hinya wa kungethanira na makumbi ma muturire. Ikoragwo ye opportunity ya andu kwanja ku build relationship tondu no igwa ya marai makundu tofauti ni uretikirika oguo uri tondu ngwataniro no kindu kia mbere kiugo kimwe maugaga ni ati ndubatire ni gukorwo ati wi muhonoku niguo uke ngwataniro ni hotete kugatha arume magoka makariria maundu maria mamafectaga na guteithania hindi ria mundu ena thina. Itanirana wa Ngui wa Mwangi tariki 26 Dithemba no mohoro-ini ma Inoro hwaine na Inoro thaa 3 rivoti-ini ya mwanya ya miruri ya mwihoko. Itocokereria tugutware iharo-ini guku timu itiganite iria cianyitirite mibitikaini ngurani mwena wa Molo thiini wa kaunti ya Naikuru ni itugetwo ni mubunge wa gicigo kiu kia Molo Kuria Kimani uria warugamirire bitika ici kuria timu ici iria irekire wega itugetwo na iheo ta mbeca farifari mibira hamwe na nginya uniformu. Mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio wa Molo Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Kiharo-ini kia Mariashoni wodini ya Mariashoni Moro ni kuo igongona ria gutuga athaki ritabaneirio. Mugeni wa gitio ari muhaririria wa bitika ici mubunge wa Moro Kuria Kimani. Hii maneno ya tournament hii tulikubaliana hawa vijana kila mwaka tunakuwa na tournament, na ile ya mwaka jana ya mwaka huu mwingine inakuwa mzuri kuliko ile ya zamani, na sio pesa ya serikali. Mimi na nimejipanga, mimi ni mkulima, nikiuza kuku kidogo, nikiuza maziwa yangu naambia mama nipe hii kidogo niende nikagawane na mama wangu na hawa vijana wetu katika sports. Timu makiria ma 50 kuma wodinya nicio iranyitire itemi muthako-ini wa mubira wa maguru kuria timu ya Blackpool FC itugitwo ta njorua ya bitika ici mwena wa rume. Tournament ni yakorwo successful pio kuma riria twakorirwo twi na kiambiriria kia games ici na nitugene rita ria keri tukoretwo tugicinda tournament ino last year twari na tournament yote ino bado na twafaurire gukorwo nyingi tugicinda koguo ni rita ria keri turacinda mfululizo tournament ino. Naguo mwena-ini wa airetu timu ya Moro Community FC niyo itugitwo ta njorua thutha wa kurikia iri namba 1. Game irari njega ona gutuika kurari na challenges kidogo
no ni undu wa gwitikia na gwitikia timu iria twinayo nikio turonire uhotani uyu. Athaki aria maranyitire itemi maugite mbitika ici ni cimateithĩtie na njĩra nene harĩ gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na oho magethema na mĩgendere itarĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo. Tũrakoretwo na imwana nyingĩ ciũrĩire kũrĩa njohi-inĩ ndawa-inĩ cia kũrebia no rĩrĩa ciraigũire tournament tũracicokanĩrĩria tũrarũgamia timu na nginyagia thaa ici nĩ ũrarora na mwanake ũcio arĩ ikinya akinyĩte mbere na nĩ ũhotete kũmũruta maũndũ-inĩ mau mothe. Angĩ nĩ mathiĩte thigũkũ kũrĩ aciari ao na ithuĩ arĩa tuonekire tuoka na go hope all the best. Timu ĩno ĩrokĩrire nĩ ya Community Ladies FC nĩ gũthiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ kagwa thĩ niyo ĩkũthi ĩcangarare ĩkorwo nyota ya Moro. Thengia wa mũbira wa magũrũ athaki arĩa maranyitire itemi mũthako-inĩ wa ndati pool, chess hamwe na volleyball nĩ matugĩtwo kũrĩa mainũkĩtie iheo cia mbeca baribari mĩbira oro hamwe na uniformu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thank you, Joel. Nĩ riboti yo timu ya Mali